ai mathina no ni wake nini gakuo kau muno imagine ni Bishop Ben utute wiro wothe ai naona kuma ile twaciarirwo bali no yothe ni dekira ruti tena ino yumete ku Yaskop niguo akenge Bishop Ben riu ni rutikate ati ginya ruti ginya kumugeithia utageithia riu ni ndimugeithitio na akangweta kauga cukura Nairobi tugutagia kauga uguo riu ci riu ndi thaa ici ona ura kirigo ndi akimaka riu mamu no riu na no ni ngaraga riu ndi gutumithagiria nguo o Sunday ka make sure o Sunday abude ndo thie JCM o Bishop Ben mbali sana hata kama mamu ndio na umegesa yuko Nairobi eko genya to wantu kire duti tena nani twara raja ani ura wa ronda di road wedi giriganiro leo na ndariganirwo ndio wariganirwo ndirikana mundu wetagwo akacora haria tuigata na mathara tukirara twararaga miruaini na nona Ngai ni andeithia gwakira kanyumba kamapati riu ndenda gwire undu umwe Ngai egutuhe mugunda na gwakire nyumba ihiga na ngurute gukugicagi uikarage Nairobi handu ndirakuona utira makani ni ihinda rigana atia asa undu ria wihone ati ihinda acha undu ria wihone ati ihinda ni rigukana no ngugwakira ni tondu wa Ngai na andu ni marakuwaithia maihuri riu tu na andu 500 marakwirorera andu 100 maigana na marauga wi muthaka muno haija mamuhe mundu ngana yakwe wifu mamu aletwo te kuiwa wigi ni nyothe ni mwitaga mathi no ni mwitaga mathi gato maita maingi ni wakoragwo nake getiguo ane oikire uriaga nabu ni hena andu manyiti no igwire ndahurwo kofi ni muno na ngiroka ndaririte no aririte muno ni kuhurwo kofi mimi sikufurahia maneno no rureke ngoma ki ucio wangudire kofi ni hadafu aheaga ai so je na hadafu imagine wewe uthi mathiko-ini mena utindoke wa mwiri eti ne kofi uthi wakwire kurenda gukua mathiko kamari ma mundu witu ndonire nduma Ngai Ngai jona mundu ucio umuthi etagwo Njanyarari no cogite ucio tokinywa iratu cuma acio ni mauma ni mari nguvu yao rureke ngwira atiriri riu wa Njanyarari ri ni uragukirithia magego na ndaigua rucio na wikithia magego na ndwabe omake tondu katukomba komaka wacemania na CEO wa Kenyatta Ngandui eto Kenyatta Ngandui CEO riu ncemania uguo nani gwikiraga gaka twaria na Bishop Ben akuhe gathugu